Tondũ kũngĩtuĩka kaneti ga kiro 30 nĩ ciringi 30, na hĩndĩ ĩno wĩna neti makĩria ya 20 rĩ, kana 30 rĩ, kana nĩ woka na rori, gĩtũngũrũ rori ĩmwe rĩ, baida ĩrĩa yothe ũngĩonire wendia indo icio yothe ĩgũthiĩ na kanjũ. Aca, hatirĩ na ũtongoria mwega. Wa mbere, harĩ andũ matũraga makĩte na maratathi, hena andũ matũraga mahĩaga nĩ riũa tondũ gũtiakirwo na mabati guothe. Tondũ nĩ njũĩ thoko nyingĩ ta ya Embu ĩrĩa yakĩtwo model ĩrĩa andũ matikoirĩrwo. Hatirĩ itata rĩtataga thoko. Tũtuĩte nĩ tũkũgarũrĩra ũtongoria ũyũ, na tondũ Wangũi tũtionete ũru wake ĩ, nĩ tũrona Wangũi wa Grace nĩ egũtũigana na nĩ atũthikagĩrĩria, na twamwĩta nĩ atũiguaga. Na nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Tũtirĩ twaikara twĩna thitima, thitima citũraga ciũraga. Haya, okorwo nĩ kũu thoko thĩinĩ, kĩoro kĩrĩa gĩkoragwo kuo nĩ kũrĩha tũrĩhaga. Tũrĩhaga o mũthenya ciringi, kana o gũthiĩ kĩoro ũrĩhaga ciringi 10, na nĩ tuonaga maũndũ mau magĩtũhinyĩrĩria. Koguo kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kuga nĩ tũrenda kũgĩa Kĩrĩnyaga na change. Mathĩna arĩa makoragwo kũndũ kũu nĩ maũndũ ta acio ũraigua ma kĩndũ ta license igakorwo irĩ igũrũ mũno. Ũgakorwo na kĩrĩa ũrathũkũma kĩrĩa nyingĩ nĩ iria ũrĩhaga cia ndũĩ cia KRA, nĩmo marakorwo na maruta manene mũno. Koguo mũgakorwo mũtira biathara cianyu itirathiĩ wega biũ, mũrona no gwĩka atĩa ĩ, no gũcina. Rĩu koguo no njuge mũtongoria ũrĩa angĩthurwo thĩinĩ wa county akorwo e mũtongoria ũracũthĩrĩria business ũrĩa ireka atĩa, irathianga. Nacio tondũ business iratwarana na county government, rĩu cititwarana na county government ya Kĩrĩnyaga, rĩu tũgatwarana na andũ arĩa areka atĩa, rĩu tũngĩgĩa mũtwarĩrĩria ta Wangũi wa Ngĩrĩcĩ no tũigue tũkenete. Naguo ũhoro-inĩ ũkoniĩ maguta, naguo maguta me igũrũ mũno, tondũ maũndũ mothe nĩũĩ matwaranaga na mbei, tondũ indo ici transportagwo na ndũĩ na mbia, gũciĩruta aba gũciĩtwara bara bangĩ. Andũ ma thoko-nĩ ũtena thoko na ũtena kĩruru kĩu ũigue my sister etiaba nĩ uncomfortable gũkorwo akĩruta wĩra wake. Nake mũndũ wa mũgũnda kũreta indo ciake akorwo ndekũthondekerwo barabara ĩyo, it's uncomfortable tondũ marigũ make, mbembe ciake, indo ciake iria angĩarete thoko nĩgetha nawe ũhote kwendia, ndehota gwĩka atĩa? Kumĩria kana atĩa? So nĩketha tũgĩe na good chain of command ya kwendanĩria na kwendia na kũgũra, no nginya tũkorwe na mũndũ ara understand mũndũ aramũthikĩrĩria. Na still nginya complaints cia ũhoro wa licenses ciao na complaints cia areas cia kũrutĩra wĩra nĩ nyingĩ mũno. Koguo niĩ ta Wangũi ndĩna mĩbango ya kũrora Kĩrĩnyaga na kũ make sure Kĩrĩnyaga ĩhote gũ shine rĩngĩ, na nĩgetha tũhote kũrũmĩrĩria ũhoro wa kũmekĩrĩra cioro functional, kũmekĩrĩra drainage system functional, na kũmathondekera area cia kũrĩa mararutĩra wĩra gũkorwo kũ hygienic na gũkorwo gwĩ kũndũ kũtheru. Koguo twĩna mĩbango na twĩna kũnyitanĩra namo. Na njoke njuge nĩ wega ona mũndũ akĩmenyaga nĩ mũthure kana ona county andũ arĩa me wĩra-inĩ mamenye ti wega residents arĩa mamabere kura no maramaboya kura nĩ mara suffer, especially ũkoraga mathibitarĩ mao matirĩ ndawa, nĩ mara suffer gũkorwo mena cioro no matingĩthiĩ cioro, mena thitima no ta matingĩendia past 6.